ino ekana no agaruru keri shukwo atiga turathima na tuhekire tubataire atuhe indo niguo tuonage cia kumurutagira la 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 ebraga igoro cianyu oguo cianyu ciki mucokerere Ngai tondu tha ciake ni nyingi muno nayo akurakara aiyuritwo ni utugi Kerisho kwa tiga gwika adoru amen guku ni mitambo-ini andikio kiigaga Ngai witu ni muthingu na Ngai witu ni mwihokeku ni rucini rwega guku bururi-ini wa Kenya ni thaa imwe na kuota mutungatiri na mandiko ma Ngai moigaga ati niwe utwarahuraga rucini ati wenda kumenya Ngai ni aragwiciriria kana ni agwiciririe rucini arekire ukire tondu ari ataneciria angi ni hindi kurathomwo ni Ngai waheanira no nowe wacokera angi maroretio moshari no we wi mugima nikio tutangeigua guoya na tutingitikira tukiuga Jesu ni mwathani ni tondu wa rucini rwega Rwimbo by the way ni special dedication ya muthuri murata witu muno akoragwo kuria Siato etagwo Kamau Kamau ri ni mwanake wa nyina wa ngotho uria wakoragwo hara Simba Center na ithe wa ngotho aria matwendagiria nguo na iratu one haria Simba Center na ithe wa ngotho ri ithe wa ngotho niwe wa sponsor Rwimbo rwa ndainite wakorererwo gekatia ni marakara Ngai o ithe wa ciana cia ngoriai na tumia ndigwa video yothe ya sponsoretwo ni ithe wa ngotho riu Kamau ni mwanake wake akoragwo kuria Siato Ngai akurathime muno Kamau na Kamau ni umwe wa andu aria makoretwo magisupport mitambo eno by the way Kamau ni umwe wa aria makoretwo magikurumirira muno mutungatiri na aria makoretwo Kamau agenagia muno tondu agithi nyumba erorire mahunjio maria twikaga na nginya na mahunjio maria toragia na mutungatiri Bishop Shama Kamau eroragira akanjia kurira nyuranyita anjiraga atiriri aiguaga tangi baskrai gwitagwo ku backslide ahonoke ringi ati ni njigua ta ngugwa honoke ringi uguo iyo ni special dedication ya Kamau Ngai witu akurathime wi bururi wa Siato America ukiumagara na ugicoka mawira-ini maku mothe uria wikaga ni undu wa mitambo ya nikio kiigaga Ngai witu akurathime muno amen na tunarata ingi muno diaspora na guku bururi-ini wa Kenya aria makoretwo makirugama na ithui muno mutungatiri ndenda unjitikirie ngwete haraka nigetha ngunengere hinda warie Lilian wa Belgium Ngai witu akurathime muno na kwina airi wa UK ni murata waku Ngai witu murathime muno marathimo andu acio Ngai marathime na njira nene Kim New York Ngai witu amurathime na njira nene muno inyui mutunyitagirira inyui muonete ni wega tuthii uguo tuthiite Ngai witu aromwika maundu mega na itananegera mutungatiri harambe ya kanitha ni Sunday riu Ngai nona ni kinyire thabarĩ nene ũthiaga ũguo na ikinya rĩmwe ambagĩrwo na ikinya rĩmwe goka kwaya gũkinyanĩra no nĩ tuonete Ngai nĩ eyonanĩtie na nĩ eyonanĩtie na njĩra nene mũno kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya nĩkĩo kĩigaga rĩ Ngai no aringĩte ciama ciake na akeyonania andũ aya nĩ ega nĩ ega na nĩ a Ngai na nĩ moĩ gũtungatĩra Ngai na niĩ njĩtĩkĩtie nĩ tũkuona handũ amen niĩ ngũkwĩra ũrĩa mwaneragwo nĩ ithe kana nyina thiĩ ũhoro Ngai akurathime ukiumagara na ugicoka ati we ugithi kuruta wira wa Ngai Ngai agutongoria uheanaga uhoro uria wama arwaru moka makahona athini moka magatonga ni tondu Ngai ni muthingu undu uria ingiuga ha mitambo-ini ya nikio kiigaga na tondu harambe ni ya Sunday inyui mu supportite mutungatiri Josiah Ngai witu amurathime Ngai witu aromwika maundu mega we urutite ciringi ciaku 10 we urutite mucumari kilo 1 we urutite
kibati rimwe hihi we ugurite giti kimwe we urahura thimu ni kwaga ukera mutungatiri Ngai witu akurathime na nyumba ya Ngai irike Ngai witu aragwika maundu mega ni njui Ngai ni agutuhe handu ni ndirahoya Ngai tu ona ngoro no gathunu uguthi wake andu macemanagie hau nigetha ona ciugo citu iria twaragio tuonagwo ni ciama cionagwo ni ciama nigetha uhunjie Ngai na nokorwo hihi no wenda gu support mutungatiri Josiah o riu gwitene o riu Sunday itana kinya na ciringi ciaku 10 na ciringi ciaku 100 na kaindi mwire undu umwe ni kuri andu tuhuthagia muno kana makahuthia ati twiragwo turute indo cia nyumba ya Ngai andu acio nio mariaga mbeca icio we aruta 100 riaku we aruta 500 tatu we waruta ri undu wa nyumba ya Ngai uria waciamukira na nowe mutungatiri uria kwenda guthi gwika nacio ithu tutirenda kumenya tatu ithu ni twarutire indo cia nyumba ya Ngai namba ya mutungatiri ni 0722 44 47 85 namba yo ndamigweta tene nigetha tugithi na mbere no hora tugukorwo tukiaria ri ni kuri mundu ungienda gu support kuri yo tene by the way ndio ngiongerera ciugo ire kumutungatiri ni no njugi atiriri tuthiete o uguo Ngai ni mwega na ni mwihokeku handu heho tondu Ngai ni atwire handu tungiaka kanitha riu kira turetha ni mbeca cia gwaka kanitha no anyita na ni tuwi Ngai ni akuringa kiama na ni akuhionania na gutiri undu ona umuremaga koguo tungihoya arata aitu matu support na kiria giothe mundu angikorwo nakio kuri andu mani promise mabati angimahiga angeite na maundu-ini macio mothe gutire handu Ngai ategukira kiria ukuruta na ngoro yaku yendeire Ngai ni agukurathima muno nderirie andu angi handu hangi ndiraragia mundu ena kioneki ahana ta mutumia wina nda yaku guciara ihinda rikinyete ria guciara kioneki kigiaga mundu muno kamburi tondu thaa ici ri ti ati ndingithi handu hingure biashara na nyambiririe no koretwo ndi raini-ini iyo raini yakwa iri gutungatira Ngai na kiria ni ngoretwo ngikinyirana nakio na rikorwo mwathani atuhotithia gwaka handu tuingerage handu hau tugatungatira Ngai nigetha kioneki kiria gi thiini wakwa na mwito uria wi thiini wakwa hote kugacirithia na kurutithiria wira uria Ngai anjitire na nikio andu aya turamahoya na gitio kinene muno metikire gu support kioneki giakwa he muini wiho uraini araiga atiriri ungikona mundu ena kioneki ri tondu kioneki kiu gitiumite na kuri we mwene ri na mundu wina kioneki ri gitiuka kioneki kiu kimugune we mwene kioneki kiu yuka nigetha kigune muingi riu tondu andu aria othe makoretwo na kioneki ya gutungatira Ngai tio ene magunikaga no ni kirinde kia Ngai kigunikaga riu nani no wingiuga njugi atiriri kioneki kiria ndina kio ri ni gitu ithuothe tutungatire Ngai twi hamwe turathimanĩrio hamwe ni Ngai wona twakinyaniria gwaka nyumba yo ya Ngai ri na yarikana yagirira ri kiria gukorwo rutite ri gutire hindi Ngai akariganirwo na gatuga kirathimo kinene muno muturire-ini waku tondu hindi ria yothe andu acio maringiraga gutungatira Ngai thiini wa nyumba iyo na we niwe wambiririe gwaka na mabati we niwe waitire mahiga ma mbere we niwe wagurire thimiti imwe ya mbere we niwe wagurire iti Ngai ndari hindi akariganirwo niwe agithie kurathima aria me kuu thiini we niwe ariambagiriria kurathima koguo support wira uyu wa Ngai support kioneki kiria ndinakio na ni njui ni gigatuguna na ni tukarathimanĩrio hamwe nawe na ruciaro rwitu ni rugatuika rwega thiini wa ritwa ria Jesu uria uturaga muoyo amen ndiu kana wina andu ngitambura arata kure makurumagirira na no wega riu ri arata itu ni inge muno no andu ayo othe tondu ni arata na ni matubuataga ri Ngai amarathime na ritie mwenene muno na meke maundu mega na tumere maundu-ini maria mothe makoretwo metereire Ngai tumere ni gukwagira muno gukira uria onao mareciria Ngai egwika maundu beyond ya uria mundu areciria Ngai akuhingura mirango makiria ya githimi giaku hari othimite tondu mwaka uyu kuma ria twambaniriirie ni ndamwiria mwaka uyu wina Ngai na mwaka uyu Ngai ni akurehe revival na revival iria kurehe andu ingi ni mekumumenya muno Ngai na andu ingi ni mekumathina-ini na mwaka uyu nginya thini ingi muno ni megutonga mwaka uyu andu marwarite mahinda maraihu ni mekuhona mwaka uyu andu manyaririkite muno ni mekwagirirwo ni mahinda ona haria kurerwo ti kwega ona haria kurerwo ni kuritu ni
niĩ ndĩ na ũjumbe wa mwaka ũyũ Ngai aheire na nĩ harĩ handũ ndawarĩtie channel-inĩ ya Tony ngiuga atĩrĩrĩ mweri-inĩ wa kana waingĩra-rĩ maũndũ nĩ makambĩrĩria gũcenjia na ngiuga mbura nĩ ĩkaringa na hĩndĩ ĩyo yaringa-rĩ ona ĩtairĩte mũno-rĩ indo nĩ cikambĩrĩria kũgũa na nĩguo gũgũikara mũtũrĩre nĩ ũkwambĩrĩria gũthiĩ thĩ na ti gũthiĩ thĩ atĩ yani economy ya Kenya nĩ ũkwambĩrĩria kwĩrũgamia maũndũ nĩ mekwambĩrĩria kwĩhũtha okorwo Bible ĩno tũragũraga 1,000 nĩ ĩgũka 700 indo nĩ ikũgũa indo nĩ ikũgĩa raithi tondũ Ngai kĩĩranĩro gĩake nĩ kĩa ĩ na amina koguo no tuge atĩrĩrĩ arata aya aitũ twamarathĩra mwaka ũyũ tondũ nĩ mwaka wa Ngai meonere ũtugi wa Mwathani ndũkahĩtũkwo Wuine ta mũini ũrĩa woinaga kaĩ atĩ ndũkahĩtũke Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera rĩangĩ Mwathani ndũkahĩtũ ĩni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũkahĩtũkwo onawe Kambũri ndũkahĩtũkwo ona niĩ Josiah ndikahĩtũkwo twake nyũmba ya Ngai tũthiĩ tugete ithuĩ tũtirĩ akũhĩtũkwo tondũ tũngĩkĩhĩtũkwo nĩ ihinda rĩa Ngai-rĩ tũkĩrĩ aũ nĩ rĩrĩkũ rĩngĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai twahoya rĩtigatũhĩtũke amen ciugo icio nĩ ciugo cia bata mũno rũrĩmĩ rwĩ hinya mũno rũrĩmĩ rwa mũndũ rwĩ hinya rũrĩmĩ rwa mũndũ mũrathime rwĩ hinya atĩ Ngai witũ tutikahĩtũkwo gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhĩtũkwo hĩndĩ irathimo cia Ngai ciroka watuĩkaga we nĩ warũgĩrĩirwo niĩ ngiuga o ũguo mũtungatĩri auga inyuĩ arata aya aitũ inyuĩ mũtũrũmagĩrĩra gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga gũtiramakania wĩkũ Ngai witũ aromũrathima mũno arĩ othe masapotĩte mũtungatĩri Josiah nĩ tondũ wa gwaka kĩgongona kĩa Ngai Ngai witũ amũrathime Ngai witũ amwĩke wega maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ aromũhingĩria ũrĩa mwĩtarĩte ũrĩa ti ũrĩa ũreciria ũrĩa we wĩtarĩte Ngai witũ arokũhingĩria nĩ kũrĩ hihi mũtumia wĩ hau mĩaka yake yothe ndarĩ agĩa mwana na ananyenywo akanyũrũrio no nĩ atĩrĩrĩ ciugo cia mũtungatĩri ciauga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kĩrathimo na Mwathani Jesũ ndegũkũhĩtũka no nginya maandĩko mangĩ maugaga atĩrĩrĩ atũmaga mũtumia thata atuĩke nyina wa ciana nyingĩ akaina rwĩmbo nĩ gũkena ũguo noguo tũngĩkũhoera we mũrwaru nĩ tondũ wa ciugo cia mũtungatĩri ũrohona na roho wa Ngai we ũtũire wethaga wĩra mĩaka yaku yothe ũrona wĩra nĩ tondũ wa ciugo cia mũtungatĩri na roho wa Ngai ũguo Ngai witũ amũrathime Ngai witũ amwĩke maũndũ mega mũno nĩ tondũ etagwo Ngai moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ithuĩ tũgathagĩrĩria Ngai na tugaga nĩ Ngai mũthingu nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ amen wĩgue mũciĩ hallelujah amen na ndaigua ndĩ mũciĩ mũno na ũmũthĩ ndaigua ndĩna thayũ mũingĩ wa Jesũ ngaigua gũkena ona ndaigua tũnjiũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno kĩa Ngai ngaigua ndĩna thayũ mũingĩ mũno mũno na ndakĩrora nginya bũrũri witũ ũrĩa ngirini ĩnenehete Ngai mwega no ũkaigua kũgoca Ngai mũno na ũkamenya mahoya marĩa andũ a Ngai mahoyaga ti mahoya ma tũhũ kũrĩ ndĩ twaririe ũhoro wa Hagai na tũkiuga ũhoro wa nyũmba ya Ngai nĩ wĩtigĩtwo ta kĩgĩgĩ nĩguo na ũndũ ũcio-rĩ no twende kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ wega mũno gwĩkaga mawĩko marĩa mega mbere ya Ngai tondũ mawĩko mega mbere ya Ngai no matũme ũririkanwo mũno na no matũme ume hatĩka-inĩ nene thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga-rĩ kũrĩ andũ makoretwo mena mbara nyingĩ mũno na ndĩrakwĩra rĩrĩa we ũrona ũgĩkoma wega no gokĩra tamenya na wĩna mũtumia na wĩna ciana cokagĩria Ngai ngatho mũno kũrĩ andũ aitũ makoretwo magereire maũndũ-inĩ maritũ mũno na nĩ ngoretwo ngĩhoya mũno na ngathaitha Ngai ngoria Mwathani Jehova kaũtangĩruta andũ aku mathĩna-inĩ no nĩ atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ maikarĩte mahutatĩire Ngai ũgakoraga andũ-rĩ mamathire Ngai magĩkinya handũ tarĩ kĩwerũ-inĩ marĩ magĩtukanĩrwo
matimenyaga ĩrĩo kana ĩteo matimenyaga ũrĩa mabatie gwĩka nĩgetha mekore mũtũrĩre-inĩ ũrĩa wĩ wao tondũ andũ aingĩ makoretwo maikarĩte mũtũrĩre ũrĩa ũtarĩ wao ũgakoragwo mũtũrĩre waku wacenjanĩirio tene rĩu we wĩkarĩte mũtũrĩre wĩna ũkombo mũingĩ ũkombo ũtarathira haiya ũkombo ũtarathira kũrĩ mũndũ ũng'eng'anaga mũno gũstruggle ahike ahika akaga mwana agastruggle kana ũgakoraga arĩire thĩna rĩu ahika no rĩrĩa atahikĩte ndarĩ na mathĩna aikara kĩhiko-inĩ aga mwana mambĩrĩria mbara na mũthuri tondũ mũthuri ndangĩtĩkĩra aikare na mũndũ ũtaramũciarĩra aga mwana manyarirĩka mambĩrĩria mbara kaingatwo agĩcokaga mũico ũhoro rĩngĩ akagĩa mwana ũcio ningĩ akamũtũragia thibitarĩ mwana ũcio agaciarwo mwana wĩna mũrimũ ũtakinyanĩire mwana ũcio agakorwo ena mathĩna ũgakora mũndũ ũcio na nĩ agacama wa mwana ningĩ nginya wa maica nĩ tondũ ũrĩa hanyũkirio nĩ mĩrimũ na ririkana ũrĩa ningĩ arahanyũkĩte agĩetha mwana ũkarĩa no hanyita andũ magakorwo mena mathĩna maingĩ mathĩna we ũngĩkuithio ũguo wĩige utawakinya mũico no nĩ harĩ na kĩhonia tondũ Ngai ithe witũ atũigĩte haha nĩgetha twarĩrie andũ aya tũmere atĩrĩrĩ kũrĩ andũ makoretwo spirit-inĩ maroho-inĩ ma kĩrumi na kũrĩ andũ makoretwo maroho-inĩ ma gũikĩrĩrio mogo na kũrĩ andũ makoretwo maroho-inĩ mena thĩna nĩ ũndũ wa marĩtwa marĩa metirwo no maũndũ-inĩ macio mothe rĩ niĩ nĩ thaithĩte Ngai na ngamenya Jehova kĩrĩa endaga rĩ nĩ ũmũgarũrũkĩre we mwene ũmũtungatĩre wona watungatĩra Ngai rĩ nĩ gũkoragwo na hinya wa kweheria kĩrumi nĩ gũkoragwo na hinya wa kweheria maroho macio mogo na mũganga na nĩ gũkoragwo na kweheria mathĩna marĩa matũmaga mũndũ emene marĩa matũmaga mũndũ aikare te wika werũ-inĩ marĩa matũmaga mũndũ age cama wa mũtũrĩre nĩ tondũ kũrĩ andũ maigaga mawĩra after ndagĩka nini wĩra ũcio akahinga agetha kwandĩkwo akandĩkwo kwa ihinda inini ningĩ akabutwo tũbeca tũrĩa ararĩhĩtwo andĩkwo akambĩrĩria kabiacara ningĩ gagoka gakahĩa mũndũ ũcio atũraga mũtũrĩre wa kwĩmena na mũndũ ũcio atũraga mũtũrĩre wa werũ-inĩ wika no harĩ na ũndũ tũrenda gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩhokaga Ngai na mũndũ ũrĩa wothe wĩkaga mawĩko mega mbere ya Ngai ona aikarĩrĩra tũmathĩna-inĩ no arĩũka kũgacĩra na ndarĩ hĩndĩ arĩriganĩra thĩna-inĩ wake nĩ tondũ Ngai nĩ akinyagia ihinda rĩa thĩna mũico agacoka agakinyia ihinda rĩa ruo mũico akarehe thayũ na gĩkeno kũrĩ arĩa othe mamũtungatagĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtungatĩra Ngai we ũkinyĩte handũ ũgaingĩra kanitha ũyũ ũkaima ũkaingĩra ũyũ ũngĩ ũkaima ũkambĩrĩria gũikaraga mũciĩ nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũrona waku ũgĩcenjia na ndũrĩ ũndũ ona ũmwe mwega ũrona ũgĩkĩka nĩ tuoka na gũkwĩra atĩrĩrĩ hau wĩikarĩte hema-inĩ ĩyo ya kwĩnyarara rĩ arahũka ume hema-inĩ ĩyo ya kwĩnyarara nĩ tondũ rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ we ũreyona na rũciũ rwaku rwĩna bata mũno na reke ngwĩre kambũri gũtirĩ kĩndũ kĩega tũngĩenda kwĩra andũ aya ta kũgeria mũndũ gũthondeka rũciũ rwake rũciũ rwĩ bata mũno tigana na ũmũthĩ rũciũ rwĩ bata mũno na rũciũ nĩruo tũkinyĩranaga naruo no maandĩko ma Ngai maraiga atĩa atĩ naruo rũciũ rwa andũ a Ngai rũrĩ moko-inĩ ma Mwathani nĩũĩ Ngai nĩwe ũkinyanagĩria hĩ ũguo ũkaharagana na Ngai nĩwe ũkwaragĩra hĩ ũguo ũkarĩa na ũkanyua tondũ rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ make na ningĩ rĩtwa rĩaku rĩandĩkĩtwo na mũcoro mũnene o rũhũ-inĩ rwa Ngai koguo rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ ma Ngai na rĩtwa rĩaku rĩ moko-inĩ ma Ngai kĩrĩa kĩngĩgiria ũthereme rĩ nĩ kwaga gũtungatĩra Ngai kĩrĩa kĩngĩgiria wagĩrĩrwo nĩ mahinda rĩ nĩ kũnogio nĩ Ngai arahũkai mũtige kũnogio nĩ Ngai tondũ mũndũ wa thĩ no akũnogie ona ndungata ĩyo mũrarĩ nayo no ĩkũnogie ona no wone to henetio mũno no gũtirĩ ũtungata wanatungatĩra Ngai ũgatuĩka wa tũhũ gũtirĩ iruta wanarutĩra Ngai rĩgatuĩka rĩa tũhũ gũtirĩ kumagara waimagara
rire nigetha ukamathi uthio wa Ngai ona ungikorwo wakoranire na ndurika kana ugikora na mundu tari na uma agikugeria gacira ka waru na we waimagarite kumathia Ngai ucio wakugeria gacira ka waru niwe mwene ukarihira mehia macio no we tondu wari innocent ugithi gutungana na njakara Ngai ni agakurwirira Ngai ni agakuhotanira Ngai ni agakwarireria na utungata ucio ti watu thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai ni agwika maundu mega ni kuri undu umwe ingira andu tigai kunoga na mutikemene na mutigakire ugiririai muno thaithai Ngai muno gocai Ngai muno tungatirai Ngai muno heana indo cianyu kwa Ngai muno ni tondu rucio rwaku ni ruo turariria rukorwo rwi rwega gukira muthenya wa umuthi wi mutumia wi hau wahikire ukigia ciana ukiingatwo gukihikanio uturaga na maithori uturaga na kinyaririko uria wacokire gitini giaku yucio wahikirio ni muthuriwe ni muthuriguo aturaga guthekagirira aturaga kunaga thimo thiini wa ritwa ria Jesu uria uturaga muoyo ani undu wa hinya wa kiugo giki kia Ngai na tondu kiugo kia Mwathani gitwirite ni Ngai ni atuhete mamuraka nigetha tuthukangie na twanange wira wothe wa ngoma kiria kiari giaku thiini wa muci ucio wahikite gitiguthie na mundu ungi thiini wa ritwa ria Jesu kana wahuthirirwo mithaiga ukiingatwo kana ni roho rikwara-hukire nigetha ugutue single mother Ngai wa muoyo uria uturaga nginya tene Ngai wa hana uria waiguira mahoya mahana aroigua kiriro giaku no hari undu umwe ngwenda wike wirutanirie kumathia Ngai ugiriria toria kiugo kia Ngai kiugaga Jerusalemu tiga gukira arahuka ugiririe nigetha riri waku ugukinyerere ni tondu utheri waku Jerusalemu ni mwaru ndirenda gukwira mwaka uyu ni mwaka wa andu a Ngai gucokererio kuria matunyirwo uyu ni mwaka wa Ngai gucokererio riri uria wari wao toria twiriga guthoma kiugo thiini wa Isaia ati aria metagirira Jehova ni magacokererwo ni hinya wao makombuka ta nderi na matikanoga ndirenda kuga atia mundu wa Mwathani na ndirenda gukuhe muhoko ngwire atiriri thina-ini ucio uri ndukite gukunina na thina-ini ucio uri tigwo muico wa muturire waku hari na rwimbo rweru Ngai arekereirie na ndoka kwaria uhoro wa rucio rwaku ni gugukorwo rwi rwega muno gukira umuthi thiini wa ritwa ria Jesu ona nie ndi Pastor Josiah na andu aingi manjitaga apostle na no wega ni nginyite that level Ngai wa kigongona gia Isiraeli kigongona kiria turathie gwaka ni gigukorwo gikina riri gukira kia mbere tondu na kiugo kia Ngai kiugete atiriri kanitha ucio wa marigiriria ri Ngai akawikira hinya gukira kanitha wa kiambiriria na kanitha uria wa marigiriria githeti uyu turi koguo kwina revival irakana ta mwaki kwina hinya wa Ngai uharurukite na ni hinda ria Ngai kuoya andu ake na iguru ni hinda ria Ngai gutetera andu ake ni hinda ria Ngai kurwirira andu ake na nikio turaiga we wana mathia Ngai we wana ikara mubango-ini wa Mwathani ni hinda ria kuria kuririkanwo ni hinda ria kuria gukena we ohe na wihumbe toria Ngai toria muraikerire Petro hindi ria ri korokoro-ini amwirire Petro nikio reka korokoro ukira ikira iratu ciaku ikira nguo ciaku nyuma thutha ni tondu hinda ri ni hinda ria Ngai ria kwira andu ake mamume thutha tiga kumakane thina-ini ucio ri tiga kumakane rumena ruria umenetwo tiga kumakane maundu maku maria maharaganite kwina rucio rwega na ni ruo turatangatha muthenya wa umuthi no kiria gikubatarania wikeri ni gutia Ngai ni kufuata Ngai na gwika mawiko maria magirire mbere ya Ngai na nigetha muno kinyanire ona gutia muthenya wa thabato Ngai ni arwaga muno na andu aria matathiaga kigongona-ini na ni kwenda tuthome kiugo kinini nigetha tukuingiria kirathimo-ini kiria gi giaku na nigetha wionere uhotani wa Ngai tuguthoma thiini wa Isaia na Ngai witu ni aguturathima muno Isaia neo ni ya Githweri ndiu kana uguthome no ya Gikuyu Isaia 58 verse 13 58 verse 13 no ameona nina ndigithire kuongerera utheri ndahorire Ngai witu ni agututeithia tondu riu roho mutheru wa Ngai nduyiyurite guku ni ndanyihia utheri riu we no akioria
na nĩ ihinda rĩa Ngai rĩa kũririkanwo no wachokio theri na rĩu ũtheri no kaĩ na no ĩiyũra hau nĩ Isaia 58 kwambĩrĩria 13 ta thoma 13 ĩrauga atĩrĩrĩ Mwathani aroiga atĩrĩ ũngĩhingagia muthenya wa thabatũ o ũcio mwamũre ũngĩaga kũrũmĩrĩra maũndũ ma gwĩkenia we mwene ũngĩtuaga thabatũ nĩ muthenya wa gũkena na wa kũheo gĩtĩo ũngĩheaga muthenya ũcio mwamũre gĩtĩo ũngĩaga gũthiĩ gũcangacanga ũngĩaga gũcaragia o maũndũ ma gwĩkenia na ũngĩaga kwaragia ndereti cia tũhũ ĩyo nĩ 13 gathoma rĩngĩ o 13 ĩrauga atĩrĩrĩ Mwathani aroiga atĩrĩ nĩgetha atũcokie irathimo-inĩ iria citũ ũngĩhingagia muthenya wa thabatũ ũngĩamũraga muthenya ũcio wa thabatũ ũkaũhingia ũkaũtua wa Ngai rĩ ũcio mwamũre ũgekaga maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo muthenya ũcio rĩ na nĩ gũthiĩ kanitha rĩ na nĩ gũthiĩ gũtungatĩra Ngai rĩ na nĩ gũthiĩ gwĩka mawĩko marĩa maringanĩte na wendo wa Mwathani rĩ Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ angĩriganĩrwo nĩwe amina ũngĩaga kũrũmĩrĩra maũndũ ma gwĩkenia we Jehova araiga muthenya ũcio wa thabatũ rĩ ndũgeke maũndũ ma gwĩkenia we mwene na ndũgathiĩ na njĩra ciaku we mwene ũngĩtuaga thabatũ nĩ muthenya wa gũkena na wa kũheo gĩtĩo ũtue muthenya ũcio nĩ muthenya wa gũkenerera Ngai na muthenya ũhetwo gĩtĩo ũngĩheaga muthenya ũcio mwamũre gĩtĩo ũngĩaga gũthiĩ gũcangacanga kiugo kĩa Ngai kĩrathũra mũno rĩrĩ muthenya ũcio wa kanitha rĩ muthenya ũcio wa thabatũ rĩ wĩkĩrĩre nĩguo muthenya wa ciama nĩguo muthenya wa gũthiĩ gũceranĩra nĩguo muthenya wa thabarĩ tondũ rĩ wĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo muthenya wa gũthiĩ kuonana na arata Jehova ndarenda maũndũ macio na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mareherera irathimo cia Ngai na andũ aingĩ magakorwo maretha Ngai na matiramuona tondũ nĩ mathiĩte kĩnyume na wega wa Ngai kĩa Ngai kĩraiga wega mũno muthenya ũcio wa thabatũ onaguo ũngĩaga kwamũra ũtua muthenya wa gĩkeno na wa gĩtĩo irathimo ndũngĩciona ũtugi wa Ngai ndũngĩwona na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ matũraga mahoyagĩrwo andũ aingĩ matũraga mamathagia Ngai no matirĩ magĩa ndundu njega na Ngai matirĩ makenerera mahoya mao matirĩ makenerera ũtungata wao nĩ tondũ muthenya wa thabatũ maũiyũrĩtie maũndũ mao wene na kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩ muthenya ũcio ũamũre ũtue nĩ muthenya wa gĩtĩo ũtue nĩ muthenya wa gwĩkĩrĩrwo ta thoma hau verse 14 kauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũngĩkaũtua muthenya ũcio wa thabatũ muthenya wa Ngai rĩ ũgathiĩ atĩa nĩ ũrĩgĩagĩra na ũkeni nĩ ũkagĩa na gũkena ũrĩa heaga arĩa mandungatagĩra ũũ nĩ mũndũ ũratĩa muthenya ũcio wa thabatũ arerwo atĩ nĩ Jehova ta thoma wega hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩgĩagĩra na ũkeni ũrĩa heaga arĩa mandungatagĩra nĩ ndĩrĩgũtũragia thĩinĩ wa thĩ na nĩ ndĩrĩrekaga ũkenagĩre bũrũri ũrĩa ndagaĩire thoguo Jakubu nĩ niĩ Mwathani ndaiga ũguo tacokera rĩngĩ tondũ hau nĩho rĩu hena hena ũhoro mwega mũno na ũmenye kĩĩranĩro gĩkĩ kĩreranĩrwo rĩ nĩ tondũ wa gũtĩa muthenya wa thabatũ na kwamũra na kũũtua nĩ muthenya wa Ngai hatirĩ na ine business gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kĩrĩho nĩ ũndũ wa gũtĩa muthenya wa Ngai na nĩ tondũ wa gwĩkaga maũndũ marĩa mateithagia Ngai owe mwene na nĩkĩo Ngai araranĩra kĩĩranĩro naguo njugire atĩrĩrĩ mwaka ũyũ rĩ no wagire kwĩrutanĩria gwĩka mawĩko mega mbere ya Ngai no wagire kwĩrutanĩria kũmathia Ngai tondũ okorwo kwĩna mwaka Ngai arekereirie neema nĩ mwaka ũyũ okorwo kwĩna mwaka Ngai arekereirie ũhotani wa andũ ake nĩ mwaka ũyũ okorwo kwĩna mwaka Ngai arekereirie kuohorwo kwa arĩa atheru nĩ mwaka ũyũ no ũyũ nĩ mwaka wa thata gũciara ũyũ nĩ mwaka wa andũ arĩa mohetwo kuohorwo ũyũ nĩ mwaka wa andũ arĩa arwaru maima itanda-inĩ na mahone ũyũ nĩ mwaka wa andũ a Ngai gwĩtwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ĩno wamenya ndaiga ũguo nĩ mwaka wa gwĩtwara ndaririkana nyuma na kĩoneki ũmũthĩ atĩ njakĩte kanitha no nguona njakĩte kanitha mũthaka mũno na kanitha ũcio nyonire wa kuona mũthenya ũmwe na warĩka na kwarehwo kana konjete magũrũ atĩ ndakanyita magũrũ mau ndambĩrĩria kũina rwĩmbo
rwa kiroho rwiragwa Ngai baba njitika riria ngugukaira ndaguthaitha igura ndekanyitite uguo kana kau tondu gatigwitwaraga na kaima kana gakahii gatigwitwara maguru ndekanyitite uguo njiguire kanjira nimepona ona ni ndigwitikagia tondu kaimana wonje umwe murito muno tondu ni maguru maima maceke muno na niguo gaciaritwo na ngwira gukena miaka 7 na gakwana uguo riu ni ria ndaigi njugiri uguo ri nyonire kana kanjira ati nimepona ndahinguria maitho ndakona nikiambiria guhanyuka kou andu nao mona uguo mahanyuka mayura kanitha ati kanitha waiyura Jehova njira atiriri ndurabatarania kwirutaniria we mwene ni ni ndirabatarania gukanige kiama andu magwethe very true hallelujah riu niguo ndeciria atiriri Ngai uguo araiga ni arekereirie neema ri tamenya no kiama kimungiringa ngumo iyure bururi wothe thi othe yuge ucio ni arahonirie kionje ni muhonia wa cionje urero cionje kuma nginya America nginya kuma Dubai kuria kungi guothe London moke makihonagio ni Ngai riu fata kiria kibataranitie ni kwaga gwitugiria no cokio menye tiwe weru wewe peso ya Ngai ni kuhuthika urahuthika ni Ngai kiria kibataranitie muno no guthina mbere na kwenyihia makiria na nie ni nyendete Ngai muno tondu nie Ngai ni anjeragira Ngai ni anjaragiria Ngai ni anguragiria nginya hitho iria hithanie na Ngai ni anyonagia ndige gwitanga ni tondu rucio rwakwa ri moko-ini mange na noyo ngirwagiria ni kiria batitie ni gwetha ngwataniro yakwa na Ngai ni gwika mawiko mega mbere ya Ngai ni guteithia Ngai na njira ciakwa na nikio turathoma maandiko tukaiga atiriri muthenya uyu wa thabatũ ri Ngai araiga ungiaga gwikira siasa thiini wa muthenya ucio wage guthie maundu maku ma gwikenia we mwene utie Ngai muthenya ucio no wamure no gutue muthenya wa batari verse 14 iraiga atia thiini wa Isaia irauga atiriri hindi iyo geka uguo muthenya ucio wa wamura hindi iyo ni urigiagira na ukeni ni ukagia na gikeno kiingi kiagaga ni undu wa andu kwaga gutia muthenya wa thabatũ ati muthenya wa thabatũ niguo ukomaga wega muno muthenya ucio wa kanitha ugakoma tondu nduri na ihenya uriukira thaa 4 wambirie kuruga cai kanitha urikinya thaa 8 kana thaa 5 kana na thaa 7 kanitha igithira tondu we urenda guka gukorerera haria handu kuhoerwo nuona nduri no ndungi urenda gukorerera haria ha revival urenda gukorerera haha deliverance urenda gukora andu magocete makahoya na makahotha we urenda tu guthie kuhoerwo ona ungika uguo nduri hindi ungiona Ngai uguturwo thiaga makanitha mothe na nduri hindi ukona Ngai kanitha-ini tutithiaga kugira kanitha-ini tuthiaga gutwara mathina maitu na tukuite mihothi itu na kanitha-ini tuthiaga gutungatira Ngai na indo citu na nikio kio kia Ngai kiraiga atiriri muthenya hindi iyo ri ni ugekenera hindi iyo ugatua muthenya wa Ngai ni muthenya wa Ngai na ni muthenya wa guthie kigongona-ini gwika maundu maria makenagia Ngai uthie hinda kiroko gia tene nigetha wambaniria na morning glory uthiete uguo nginya muico wa service ukorwo wi handu hau wakinya ni kwirutira wirutire ukenie Ngai na mawiko maku nake Jehova ni agagukenia na ni urigiagira na gikeno ukeni uria heaga aria mandungatagira ukeni uria aheaga aria mamutungatagira na ni ndiriguturagia thiini wa thi na ni ndiguturagia thiini wa thi gutiri hindi ya gukua na ihenya gutiri hindi ya kuona mitino na gukubara gutiri hindi ya kunyitwo ni mirimu ira ya nduire thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi ugutura thi ukenete Jehova ndangikuiga thi no wi ngombo Jehova ndangikuiga thi no wi na ruo Jehova ndangikuiga thi no turi ucayaga Jehova ndangikuiga thi no wi kimenyithia kia ng'aragu kana wi kimenyithia kia mathina thiini wa ritwa ria Jesu Jehova gukuiga thi no uture wikenagira haleluya uriaga matunda maria mega uikaraga manyumba maria mega muturire ukorwo wi smooth ukorwo wi muthaka ukorwo wi muturire wa kwendeka na gutika na ndirekaga ukenagire bururi uria
ndagaire thoguo Jakubu nĩ niĩ mwathani ndoiga ũguo nĩ niĩ mwathani ndaiga ũguo atĩ Jehova nĩ akũreke ũkenagĩre nginya mabũrũri marĩa agaire maithe maitũ igai rĩa thoguo rĩ Ngai nĩ akũreke ũrĩkenerere irathimo iria twarathimirwo nĩ aciari aitũ rĩ Ngai nĩ akũreke itukinyĩrĩre nĩ tondũ nĩ twatĩa mũthenya tu wa thabatũ kaũndũ kanini mũno gagatũma Ngai agĩe na kĩrĩanĩro na mũndũ wa thĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone mũndũ wa thĩ akĩgiĩka mũno na kĩrĩa gĩtũmaga wone tũrĩ ũkombo-inĩ wa ihinda iraya nĩ kwaga kũbuata wendo wa Ngai na nĩ kwaga gũthiĩ na njĩra cia Ngai na niĩ nĩ njũragia Ngai ciũria nyingĩ mũno niĩ nyonaga rĩmwe ngĩthumburana na Ngai na kũmũria ciũria ngamũria nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ atũre kĩgongona-inĩ na mwathani ndarĩ hĩndĩ mũndũ ũyũ aragacĩra nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ atũre aigĩte Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa na hĩndĩ ĩyo agũtũrwo na mathĩna kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro no harĩ ũndũ ũmwe Jehova njĩraga gĩtĩo gĩakwa thĩinĩ wa andũ aya kĩrĩha nĩwanyita gĩtĩo kĩa Ngai Kambũri twagĩtwarire kũ gĩtĩo kĩa Ngai Josiah twagĩtwarire kũ yũria mũndũ abatie gũtĩa Ngai ũkaigaga atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ ma Ngai tarĩu ona Bible mũndũ wothe ũtĩĩte Ngai rĩ ndũngĩthiĩ ũmĩrekanĩtie gĩtĩ-inĩ ũguo Bible harĩ handũ harĩa igagwo thĩinĩ wa nyũmba nĩ tondũ nĩ ũramenya rĩu nĩ ibuku rĩa mũre na nĩ ibuku rĩa Ngai na nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo ona nyũmba ĩngĩ ya Bible nĩ ĩtigaraga tondũ Ngai nĩoĩ gwĩtetera na Ngai nĩoĩ kwĩrũĩrĩra nguo iria twĩkĩraga cia kĩamũro nguo icio citibatie kũhũranĩrio na nguo ingĩ ĩyo nĩ nguo batie ĩhũrwo special na ĩhũrwo na ũtheru mũingĩ mũno tondũ nĩ nguo ya kĩgongona kĩndũ gĩothe kĩhutanĩtio na Ngai kĩbatie kwamũrwo na kĩmenyekane kĩamũrĩrwo mũthamaki o ũrĩa ũtangĩthiĩ kwa Ruto rĩu nĩwe president witũ atĩ rĩu Ruto ndangĩkũhe appointment atĩ ũthiĩ o ũguo bagabaga atĩ rĩu nĩ ndetwo nĩ mũthamaki no nginya wĩbange ucoke uhoya ndukirira muno andu aria mohigiriire no ucoke ona ni ugutwarwo ofici cigano no gigakinyo yake ona ni ukurio ciuria nyinge muno wonana na muthamaki ukumwira atia na no ugwitire na we no nginya uthie wa advice muno no nginya urorwo ngweri urathi nacio he muthamaki ugigakinya he muthamaki ni akoragwo na ka process na ucio ni mundu wa thi process itu ya guthie kwa Ngai yeha mubango witu wa guthie guteithia Ngai weha niki gitumaga tuhane ta twahanyukirira guthie mbere ya Ngai ona hatari na gitio na nginya thiini wa Marakaya ni ugite atiriri gitio kia Jehova gikiriha ungikorwo maitha manyu mumaheaga o kindu kihariririe thogora ri nie mwakihe indo iria nyurekangu nacio njeniki Ngai gitio giakwa kiriha Ngai nioragia Ngai niareyuria muno kiria gitumaga wone Jehova kiuga ni hinda ria andu ake gukenereruka ni hinda ria andu ake kumokomboini ni hinda ria andu ake kuririkanwo ugacoka ugakora mundu aharimenyo na mathina ni tondu Jehova ni arona mundu uyu ngoro yake ndiri na kundia ona ringi urathio kumathia Ngai tondu wi murwaru nigetha uhone warikia kuhona ni uguo gitio kia Ngai ni giathira urathio kumathia Ngai tondu wi na thina warikia kuona wira warikia kuona mbia gitio kia Ngai gikehera riu nake Jehova ri tondu ni muge muno ri ni Alpha na Omega ona akiambiria na kirikiriro ri akamenya we uramathia nigetha wagirwo ni mahinda turano we nawe ugutura thina-ini nigetha tuturanie kiria kingituma mundu agacire pio na Ngai arekererie utonga wothe moko-ini make arekererie hinya wa kuhonania arekererie monene make thiini wa muturire wa mundu ni mundu gutia Ngai na gutia Ngai ni kwambiria gutia muthenya wa thabatũ ukawamura na ukautua muthenya wa Ngai uria woyaga mbeca ugathi nacio ciama-ini muthenya ucio wa Sunday oya gicunjĩ gĩa 10 uthie nakio nyũmba ya Ngai thie na kindu kingiteithia Ngai thie wihumbite na mwihumbire ungiteithia Ngai thie uruta maruto mangiteithia Ngai thie warie miario ingiteithia Ngai thie na mukinyĩre ungiteithia Ngai ugithengerera nyũmba-ini ya Ngai rekei twitheme kurumwo ni Jehova rekei twitheme gukora marakara ma Ngai ni tondu mundu kuri mundu ungithie ona wa muona uguo ukarigwo mwihumbire uyu ni mwaguteithia Ngai kana ukire kwionania ki kana niki ukire kumathia kanitha-ini niki ukire kumathia kigongona-ini mwihumbire ni uramata uri urathie kumathia Ngai naguo mwikirire waku mukinyire waku mwirutire waku nginya wa mihothi yaku mwirutire waku nginya wa icunjĩ cia 10 ni uramata uri ubatie guthie mbere ya Ngai nigetha Ngai aguturie kirathimo-ini giki kia Jakobu kiugo kia Ngai kiuga ati muthenya ucio ngiutia no tige guthiaga maundu-ini maku
magwikenia we mwene no tigage kwaria ndeto cia tuhu muthenya ucio wa thabatũ umenyage ni muthenya wa Ngai hindi iyo ni ngatũma ũtũre thi na ni ngatũma ukene ni ngakuhe kĩrathimo kĩrĩa heaga arĩa mandungatagira koguo kindu kiria kia bata muno ni kumenya muthenya wa Sunday tiga gutinda ũkĩhe mĩhang'o yaku we mwene thie nyũmba-inĩ ya Ngai thie wike maundu maria maringanite na ũgoci wa rĩtwa rĩa Jehova na wone ndũrĩ hindi ũgaconoka ũgũtũra wĩ mũgaceru na wega wa Ngai ũgũtũrania hamwe nawe andũ aya nĩ marathimwo nĩ Ngai oyai makinya muthome maandĩko macio me thĩinĩ wa Isaiah 58 verse 13 and 14 wĩigue ũhoro ũrĩa Ngai araria handũ hau we woe makinya ma kũgarũrũka ũthiĩ nyũmba ya Ngai wĩke maũndũ marĩa mabatie gwĩkwo na ũtũre ũteithĩtie Jehova na ndũrĩ hindi ũgaconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa ũtũraga muoyo umai kĩrumi-inĩ kĩa mathĩna umai ũkombo-inĩ wa mathĩna nĩ ũndũ wa kũhe Ngai gĩtĩo Ngai nĩ arabatarania gũtĩo we wiki na we wika ũtũraga nginya tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo amen amina yo ndikuongerera ciugo ingĩ ciugo cio waria nĩ cia bata mũno atĩ naguo mũthenya wa thabatũ wamũrage he maandĩko thĩinĩ wa Maathani 10 ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ ona ndungata ĩrĩa ĩ gwaku mũciĩ ona ndigiri yaku mũthenya ũcio wa thabatũ twamũrage gũtirĩ kĩndũ kĩega maandĩko mangĩ maugaga atĩ nginya nja-inĩ ciake nĩ kũrĩ kĩrathimo Ngai witũ akũrathime mũno mũtungatĩri amen namba ya mĩtambo yandĩkio kĩigaga nĩ 0723 023 684 na mũririkane twĩna support nĩ ũndũ wa mũthenya wa Sunday nĩguo twĩna harambĩ ya mũtungatĩri ya gwaka kĩgongona namba ya mũtungatĩri nĩ 07 22 44 44 47 85 hallelujah support yaku waikĩria mũtungatĩri no ĩkũmũkinyĩra na nĩ tũgakena mũno amen amen Ngai witũ amũrathime amen asante sana